Kana kwĩna ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ cirora, ndiramenya nĩ atĩa kũrathianga gũkũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma. Ah, nĩ ciacoka. Reke tũtigane nacio rĩu tondũ nĩ ciamba kũrehe gĩthĩrani kidogo. Nĩ mĩtambo na nĩ ĩrehaga maũndũ matiganĩte. Rĩu thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily hena rũgano thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ rwĩgĩmainie na atĩ President William Ruto aya kwaga gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032, tondũ rĩu kũrerĩkana atĩ kĩoneki gĩkĩ gĩtihetwo budget ya kũigana ta ũrĩa hihi kĩngĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩheo budget. Ciringi bilioni 7 nĩcio cirabataranagia nĩguo gũkorwo cikĩhũthĩka harĩ kũrũgamĩrĩra ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na ũhandi wa mĩtĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mbeca icio nĩ ta cironekana ta citarĩ ciraheanwo nĩ thirikari, ona gũtuĩka kũrĩ ona kaũndũ kangĩ kareyumĩria. President William Ruto ndakoretwo akĩaria ũhoro ũyũ mũno mũno, ona gũtuĩka ministry yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria, ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Mũthenya wa ira nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo CS wa environment Deborah Barasa akĩaria ũhoro ũcio na akĩhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 15, na magakiuga atĩ strategy ĩrĩa magũkorwo makĩhũthĩra nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩhandaga mĩtĩ ta 150,000 harĩ kiumia kĩmwe, no budget ĩna thĩna. Kaũndũ kangĩ kena thĩna nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kana rĩciria rĩrĩ nĩ rĩathondeketwo mũthingi-inĩ wa watho. Hena kĩũria kĩu, na Justin Muturi akĩaria na Kameme TV mũthenya wa Monday nĩ augire atĩ nĩ aheanĩte ũtaro wake rĩrĩa arĩ AG, na akiuga atĩ hatirĩ na mũthingi wa watho ũrĩa ũmbĩte rĩciria rĩrĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo agakiuga atĩ President William Ruto ndakoretwo akĩaria maũndũ maya makĩgĩmainie na ũhandi wa mĩtĩ. Meciria maku mahana atĩa, bwana Maina? Hau ha Justin Muturi, he ngwĩciria he ndereti arahingũria, arauga atĩ project ĩno yothe ya kũhanda mĩtĩ yarĩ scam ũrĩa aramĩtire, tondũ nĩ kwarĩ na fund yeyumĩrĩtie ya bilioni 3 dollars, icio nĩ hakuhĩ bilioni 400 cia Kenya, na nĩ mendaga gũkorwo ma, makĩheana funding ya gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ, na akiuga advisor wa president ũrĩa wĩtagwo Adan Mohamed agĩthiĩ kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda wĩkĩre kĩrore mbia ici cikorwo cigĩka atĩ ikĩhetũkio. Justin Muturi akĩrega, na magĩthiĩ na mbere atĩ makĩhingũra a fake NGO na magĩkorwo makĩamũkĩra mbia icio bilioni 400, na kumania na hau project ĩyo ya mĩtĩ ndĩrĩga kwarĩrĩrio. Ĩyo nĩ ndereti tũtagĩrĩirwo kũmĩhũra iteke ũguo kana kũmĩhata ingĩre rungu rwa carpet, because bilioni 400 nĩ mbia nyingĩ mũno cingĩora o ũguo na mũkenya ndakerwo kana ũma wa ndeto icio, tondũ nĩ tũtige kũgũithia statements o ũguo na tũkaga kũrũmĩrĩra, tondũ nĩ kuonania tũrorania atĩrĩrĩ, tũtiratĩa mbia cia mũingĩ, tondũ rĩrĩa mbia ciaheanwo gwĩ bũrũri ti cia mũndũ kĩũmbe. Ona angĩkorwo Oscar nĩ niĩ ndathiĩ ndahoya mbia, niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe on behalf of bũrũri, cioka ti ciakwa atĩ tondũ nĩ ndacihoya, ciaheanwo ci cia bũrũri. Na rĩrĩa tũtarahota kũ account for bilioni 400 rĩ, tondũ thaa ici warora wega CS wa environment arauga atĩrĩrĩ, wona mbia iria arabatara nĩ ta bilioni 7 na nĩcio ataraheo, na haha hena bilioni 400 tũrarĩrĩria ũhoro wacio. Rĩrĩa rĩrĩa tũraga bilioni 7 tu na bilioni 400 tũtiũĩ ciĩkũ rĩ, ũcoke wĩre mũkenya atĩ ahĩtũkie budget-inĩ yake bilioni ici 7 cikorwo cikĩalokĩtwo harĩ kũhanda mĩtĩ rĩ, mĩtĩ ĩrĩa yaheirwo bilioni 400 iria tũramenya kũrĩa ciatwarirwo rĩ, bũrũri ũyũ, we need to get serious at some point. We need to get serious. Alright. Oro karatathi-inĩ kau ga kaigana, karatathi-inĩ ga ka mũgwanja, rĩu tũkĩmũrĩka karatathi kau ka mũgwanja, hena ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa economy ya bũrũri ĩkoretwo ĩhana kana ũtonga wa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere, na President William Ruto akoretwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotete gwĩka maũndũ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũrakũra na njĩra njega, na agagĩkorwo agĩtarĩria na njĩra nyumũkanu mũno mũno ũhoro ũrĩa economy ĩkoretwo ĩgĩka wega. No ningĩ kĩũria nĩ atĩ akenya matirĩ maraigua kana tũkiuge kĩrĩa gĩtagwo gũ feel Economy ĩno kũringana na ũrĩa ĩratarĩrio nĩ president, wathikĩrĩria president akĩaria, nĩ ataragĩria ũhoro ũcio na njĩra yani hũthũ mũno. Wonjoria ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5%, that is GDP ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra. Agagĩtarĩria inflation nĩ yumĩte anga kuma 9%, 9.5, ĩgathiĩ ĩgathiĩ anga nginya 3.8. Maũndũ yani mawĩra nĩ maheanĩtwo, waki wa nyũmba nĩ ũheanĩte mawĩra 350,000. Andũ 400,000 nĩ matũmĩtwo mabũrũri ma kũraya gũthiĩ kũruta mawĩra na kũu. Maũndũ macio ũkaigua akĩmatarĩria, thogora wa mũtu nĩ ũgwĩte, arĩmi anga aigana nĩ mahetwo bataraitha, arĩmi 6.6 million nĩ mandĩkithĩtio mĩtambo-inĩ, maũndũ maingĩ. Ndũ akĩona ona niĩ rĩu nĩ nyanjĩtie kũmanyita nĩ ũrĩa mataragĩria. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩratũma twage gũ feel ũhoro ũcio thĩinĩ wa mĩhuko? Thĩna ũrĩa mũnene wĩna thirikari ĩno, na nĩkĩo maybe hena detachment ĩyo na mũingĩ rĩ, they are focusing on what we call macroeconomics. Ta rĩu rĩrĩa waikũrũkia dola rĩ, rĩrĩa wateithia the banker, mũndũ ũrĩa wĩna bengi, tondũ nĩma economy nĩ ĩkũrĩte, no ĩrakũra kũrĩa ĩrakũra kwĩ financial institutions. Na nĩkĩo ũrona thaa ici, ta rĩu rũgano rũrĩa rũrĩa Standard, nĩ ũkuona mũkenya nĩ anjĩtie mũno gũkomba gwĩ Shylock. Nĩkĩ? Tondũ thirikari itũ nĩ yanjirie gũkomba bengi ici. Ũguo bengi nĩ igũkũra angĩkorwo thirikari nĩ ĩrakomba. Commercial bank nĩ cikenaga mũno cikĩhe thirikari kĩndũ gĩtagwo loans, tondũ thirikari nĩ ĩrĩhaga wega. No what does that do to the ordinary person? That means angĩkorwo he handũ Oscar athiaga kuona loan rĩ, handũ hau nĩ no nginya ariganĩrwo. Oscar rĩu agũthiĩ he Shylock. Angĩkorwo ũroyaga loan na 16%, Shylock akamũgũtha 30%. Ũguo na economy ĩgĩkũraga rĩ, rĩrĩa Oscar arĩha loan rwa 30% rĩ, ndakũigua economy ta ĩkũrĩte, akũigua akĩhinyĩrĩrĩka nĩ economy. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe nginya kĩndũ ta mũtu gĩkĩgwa, ũkaigua kĩraumaga 200, kĩrauma 160 thaa ici, no ciringi ici 40 mũkenya ndaraigua, tondũ rĩu rĩ, ciringi ici 40 rĩ, aracirĩha na housing levy, aracirĩha na SHA icio, he handũ harĩa cirarutĩrwo rĩu ci nyingaingĩ. So they give with one hand and take with the other. Rĩu ngwĩciria macroeconomics ciake rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ rĩu ecirie ũhoro wa microeconomics, atĩrĩrĩ, how do we trickle down to the common mwananchi? Wanjikũ akũigua atĩa maũndũ maya tũrarutĩra Wanjikũ, mawĩra maya tũrarutĩra Wanjikũ, akũigua atĩa effect yamo? Tondũ rĩrĩa wamũgũithĩria ndora rĩ, rĩrĩa inflation wamũgũithĩria na ndaramĩigua rĩ, Wanjikũ akuga ndũraruta wĩra. So yes, in some sense nĩma nĩ ateithĩtie bũrũri macroeconomically, but microeconomically he has made it hard for the common person to survive in the country. Na kũnyitithania rũgano rũu na rũrũ rũngĩ rũrĩ o hau karatathi-inĩ ka mũgwanja tũkĩrĩkĩria na ngathĩti ĩno, nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mathirĩ ma bũrũri. Na rĩu kũratuĩka atĩ bũrũri ũng'etheire gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhatĩrĩrio nĩ mathirĩ angĩkorwo ndũkũnyihanyihia mũnyotere wa ngombo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Tũrĩ andũ anyotu nĩ ũndũ wa gũkomba. Na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩaria thĩinĩ wa igongona rĩa rũhonge rwa IPF rũrĩa rũraheanaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Kenya ĩrathiĩ na mbere hoka nĩ mathirĩ gata, gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ, kana tuge nuthu ya mbere ya mwaka wa 2025, nĩ aratarĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩhatĩrĩirio nĩ ngombo na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩratũma ngombo cikorwo nĩ kũrakombwo. Ta rĩu kwa mũhiano makauga atĩ ciringi 3 trillion nĩ cikombetwo kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire. Koguo o mwaka nĩ gũkombagwo 1 trillion o mwaka. Na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gĩgacoka gĩkaumĩra hau nĩ atĩrĩrĩ, ngombo ici rĩ, korwo nĩ cirarutithio wĩra rĩ, nĩ tũngĩrona bũrũri ũhana ta wĩna mĩhang'o mĩingĩ ya maũndũ? Rĩu gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, kũrakombwo mbeca no gũtirĩ project cironekana cigĩthiĩ na mbere. Gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, kũrakombwo mbeca in the name of nĩ project, no ningĩ project ĩyo nayo ĩgacoka ĩgakomberwo mbeca ingĩ gũkũ locally. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũmũrĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Na nayo riboti ĩno ya IPF ĩronania atĩrĩrĩ, Kenya rĩu nĩ ĩkombete kana ĩna thirĩ wa ciringi 12.4 trillion. Icio ti mbeca nini. Ti mbeca nini. Icio ti mbeca hũthũ, tondũ nĩ mbeca nyingĩ. Rĩu Thĩna ũyũ wa thirĩ tũkaũramata atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Maina? Ona kĩndũ kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩ mwaka ũyũ ũrahĩtũkire nĩ tũrakĩririe ceiling ya gũkomba o mwaka, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkĩria 1 trillion, na marakombire 1.25 trillion, 1.25 trillion. Na ngwĩciria ĩno nĩ thirikari ĩrĩa yathurirwo na kiugo atĩ nĩ kũninĩra Wanjikũ ĩno mũrigo ũyũ wa mathirĩ, tondũ maugire thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo bũrũri ũyũ nĩ atĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ĩrakomba mũno, na yakomba mũno Wanjikũ akaigĩrĩrwo mũrigo ũyũ wa kũrĩha mathirĩ. Magĩcoka rĩu nĩo marakomba ona makĩria gũkĩra thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, tondũ angĩkorwo marateng'erania nake na nĩ tamu ona nĩ mĩaka 3, actually tamu ya mbere ndĩthirĩte na me bumper to bumper nake rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ kĩhonia yarehagĩra Wanjikũ kana was it just a political statement ya gũkenia mũingĩ? Na nĩkĩo ndĩrauga president kũhũra gĩthũri gũkũ gwake no kũmũteithie kana kũmũnine, tondũ nĩma it works for the perception, no rĩu rĩ gĩthurano gĩa kerĩ rĩ, it might affect him, tondũ kĩa mbere nĩma confidence ĩyo nĩ muonaga, ah, ũyũ nĩwe tũgũthura, ũyũ nĩ ahana ta arahota kũruta wĩra, but now you cannot come with the same story again. Na rĩu hau noho ngũragia atĩrĩrĩ, na no nyende tũtigacoke debate-inĩ mũno, no noho ngũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrĩ orotaga mũndũ tũkauga, "Ai, ũrĩa tũrona tarĩ we ũngĩhota kwaria," ĩ toguo kugaga atĩ Nĩguo. Nĩ hagĩa mũtino, wauga, "Ĩ, ũrĩa anga nĩwe ũhotaga kwaria." Kwaria mũndũ no arie. Toguo rĩu No kwaria ti kuo kũruta wĩra. 2022. Na nĩkĩo rĩrĩ bũrũri ũyũ wĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na ithurano o thutha wa mĩaka 5, nĩguo warie wega Oscar twagũthura rĩ, waremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta rĩ, tũgakũinũkia, tũkahe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũruta wĩra, tũkamũhe mweke ũcio, tondũ nĩma tũtingĩhota kũrora mũndũ ũguo tuge nĩma ũyũ nĩ akũruta wĩra na arute wĩra, tondũ nĩ ũkoragwo na andũ very successful in other careers no maingĩra ũtongoria-inĩ bado makaremwo nĩkĩ nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo ngwĩciria thaa ici thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka nĩ gwĩthakathaka na gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩkwo 2027, na kĩgerio gĩgakorwo kĩ rĩrĩ, watwĩrire indo cigana ũna, ta rĩu rĩ mokire na ciĩranĩro 270, angĩkorwo mahingĩtie 14 rĩ, how is the president now going to be confident? Confidence ĩno akaruta kũ ya gũcoka he Wanjikũ kũmwĩra ciĩranĩro ingĩ, angĩkorwo already out of 270 ahingĩtie 14? That is the big question. Alright. Ĩĩ. Kĩu nokĩo kĩũria kĩrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na kũũrania nginya rĩrĩa gĩgakĩgĩa na anja. Na mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard ĩrĩa ĩna ũhoro ũkonainie no maũndũ macio tũraria, ũhoro wĩgiĩ economy na ũrĩa ĩkĩhana, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Stahili App, mwĩroreri wa Kameme TV. Na Stahili App nĩ yũkĩte gũkũguna we na njĩra mwanya. Ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ya, harĩa ha Play Store, ũ download Stahili App, maũndũ maya nĩmo magũcoka kũrũmĩrĩra, tondũ wa download Stahili App, wĩke survey ĩrĩa ũhetwo hau nini, nĩ ũracoka ũkaheo data kana internet oro hau hau hatarĩ na ũhoro wa gweterera. Na ũngĩcoka ũ download Stahili App, ũrabatara gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo Kameme TV ĩrĩ ta special code, na ningĩ ũgagĩthiĩ na mbere na kũgunĩka na data bundles. Na ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene wĩkuo gatagatĩ ka endia indo mwanya mwanya, matuka manene manene ta ma supermarket, athondeki a indo, ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũraheo iheo cikambĩrĩria gũka thimũ-inĩ yaku. Na weka shopping ũgĩtũmĩra Stahili App, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ũraheo cashback oro hau hau, hatirĩ ũhoro wa gweterera. Na maya nĩ maũndũ maigĩrĩirwo gĩthimi-inĩ, ti maũndũ makĩrĩ mangĩgĩkĩrĩrwo nganja ona hanini, nĩ maũndũ maigĩrĩirwo gĩthimi-inĩ. Stahili App ũkũmĩona harĩa ha Play Store, mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard. Ngathĩti ĩno ya Standard onayo yarĩtie ũhoro wĩgĩmainie na ũhoro wa economy ũrĩa ĩhana, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩu economy ĩno nĩ ĩtuĩkĩte economy ya Shylock, kuonania atĩ maũndũ nĩ magĩcenjetie, maũndũ nĩ maritũhĩte, maũndũ nĩ moete mwerekera ũrĩa rĩngĩ andũ matangĩagĩciririe. Harĩ na mũndũ wĩtagwo Mercy Njeri, nĩ mũruti wĩra wa mũingĩ kana thĩinĩ wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ, arauga atĩ we mũcara wake ũkoragwo ũthirĩte ona ũtarĩ atarĩ araũnyita. Na nĩkĩ? Tondũ aroya ngombo thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, kana akoya ngombo ĩno nĩguo arĩhe ĩrĩa. Haha nĩ harĩa heragwo atĩ ũgakomba Peter nĩguo ũrĩhe John. Ũguo nĩguo Macenjeri akoretwo akiuga, akauga atĩ na ngombo ici rĩrĩa mũndũ akĩoya nĩ maragĩkorwo atĩ hena ũhoro ũcio wĩgĩmainie na gũthretenwo, ĩkũheo mĩkana. Na ona hihi tũtanarora maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno kana rũgano-inĩ rũrũ, rĩrĩa president aingĩrire, kĩndũ kĩa mbere ambire gwĩka, maũndũ marĩa ma mbere ambire kwanĩrĩra, wa mbere nĩ kweheria andũ CRB, andũ mirioni ta 7 ũguo ngwĩciria. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo digital lenders, andũ aya makombithagia na njĩra ya thimũ, na andũ acio ngwĩciria onanga ndiũĩ kana no ta o Shylock rĩu a mahinda maya. Mahinda maya. Andũ acio nĩ makoragwo me very rough, akorwo hihi wanaigua mũndũ akĩheana rũgano rwao. Nĩ njigua mũndũ akiuga nginya arahũrĩire boss wake aramwĩtia mbia, tondũ ngwĩciria nginya they don't adhere to what we call data protection laws, na hakinyĩte handũ mũkenya nginya ona warora happiness index, tondũ mabũrũri nĩ mathimagwo kĩndũ gĩtagwo happiness index thĩ ng'ima, happiness index ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩthiĩte thĩ mũno, na mũkenya nĩ mũndũ depressed. Na Kenya Ĩkinyĩte gĩkĩro kĩigana atĩa hihi? Tũikũrũkire na ndiririkana twathire namba cigana, no nĩ njũĩ twaikũrũkire na ikĩro ta 3 in our happiness index as a country, tondũ Tũtirĩ andũ akenu. Tũtirĩ andũ akenu na partly Tũrĩ andũ arakaru mũno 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 twĩ ta na bũrũri. Nĩkĩo ũrona thaa ici it's very easy to provoke a Kenyan. Nĩkĩo ona kaũndũ kanini mũno nginya kũrĩa ng'enda cia ũkinyanĩria, nginya mũkĩaria on a day to day basis na mũkenya, nĩ arahiũkĩrwo na ihenya, tondũ mũkenya aririkana he handũ arathiĩ kũrĩha kaloni, aririkana he mũndũ mũrokeire na thimũ kĩroko kũmwĩra arĩhe, na boss wake ahũrĩrwo ĩrwo he njamba yaku ĩna loan rwitũ ndĩtũrĩhĩte, agakorwo e mũndũ wĩna stress. Na mena stress ĩno nĩkĩ? O ũrĩa njugire harĩa kabere atĩrĩrĩ, kũrĩa marakombaga mbia rĩ, bengi rĩ, thirikari yao nĩkuo ĩrakomba. Ũguo matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ tiga he Shylock aya, na Shylock aya nĩ maramenya ũguo atĩrĩrĩ, bengi gũtirĩ kĩndũ ĩgũkũhe, ũguo nĩ ithuĩ mbere na thutha. Na warora wega nginya Nairobi ĩno, it was very hard tene kuona stalls ci empty. Thaa ici ũrathiĩ CBD ũgakora stalls cigana ũna rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna bata nacio. Na nginya andũ arĩa mekaga property development icio cia kũhingũra maobici na kĩrĩ, nĩ ũrakora mena losses nyingĩ, tondũ akenya thaa ici ona matirenda kũhingũra biacara. They have gone to what we call online businesses. Marenda rĩrĩ, niĩ reke njikare na kĩrĩa nyendagia nyũmba, ngahũra mbica, wenda ngakũrehera. No ti atĩ matingĩenda gũkorwo na handũ mararuta wĩra kana maronjorithia handũ ũrĩ ngoraga, okorwo nĩ iratũ ndĩrenda o ndĩrendia, ũkangora hau. But it has become so hard for them kũrĩha kũrĩha magoti maya maingĩ, kũrĩha rent ya nyũmba ta icio, na nginya ngombo ici menacio rĩ, no iramateng'eria, tondũ ũrakora ũrarĩha maita matatũ ma ũrĩa wakombire, which is not supposed to be the case. Ta rĩu ngwĩciria nĩ wĩrega kwaria na Babu Owino haha gakũhe rũgano rwa ũrĩa andũ a nduthi, ũrakora nduthi ya 70,000 ũrarĩha 300,000. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ gũgũteithia aragũteithia kũgũra nduthi na loan, kana mũndũ ũyũ Nĩ gũgũthĩnia. Nĩ gũgũtua aragũtua mũthĩni, ũtuĩke slave yake, ũmũrĩhage hau we wĩ ngombo, no kũrĩha ũrarĩha thirĩ. Tondũ ngwĩciria idea ya mathirĩ maya ĩkoragwo mageragia, they keep you, they enslave you. Matiendaga ũnine thirĩ ũyũ, mendaga ũtũre ũrĩhaga o ta ũrĩa Kenya ĩ ngombo ya mabũrũri marĩa mamĩkombagĩra na institutions iria cikombagĩra bũrũri. Tondũ ngwĩciria the debt was structured in a way Africa tũtikahota kũnina mathirĩ maya, na nĩkĩo wonaga the awakening of Africa ndĩrakenia andũ aingĩ, tondũ o ũguo rĩ, ndigwĩciria Shylock aya nĩ marakena rĩrĩa rĩrĩ rĩrĩa mũkenya rĩu ta rĩu ndeto ta ĩyo yacabithio ho, ndigwĩciria nĩ makenaga, because they want to thrive on the vulnerability of Kenyans. Nĩ maramenya mũkenya e handũ nĩ ahatĩkĩtwo mũno nĩ maica, na the only person who can save them nĩ nĩo andũ aya kũmakombera mbia. Ũguo ũgakora mũkenya ũrenda gũcokia mwana cukuru na 10,000, ũkerwo ngiri ici 10 ũkarĩha ci 50. Oscar, 10,000 ũrarĩha ci 50 nĩkĩ? Under what logic? Alright, kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ ũritũ mũnene mũno wa kĩwonjoria, toguo Maina aragĩtarĩria, ũhoro wĩgĩmainie na mabengi kũheana, kwaga kũheana ngombo, na Maina nĩ akĩgweta gĩtũmi kĩnene nĩ hihi kwĩna mũteng'eranio wa thirikari na Kenya, thirikari ĩgagĩkinya kũrĩa na nĩ ĩgũkĩheo ngombo tondũ Nĩ ĩrakĩoneka nayo nĩ ĩkarĩha. Nĩ ĩkarĩha. No we no ũremwo nĩ kũrĩha. No ũremwo nĩ- Tondũ rĩngĩ nginya wonjoria ũrĩa ũkĩhana. Rĩu maũndũ ta macio ũguo nĩ matindĩkĩte a Kenya gũthiĩ rĩu kwanjĩrĩria gũkuruhana na Shylocks kana digital lenders acio. Nĩ kwarĩ na mũtaratara waigĩtwo wa kũmaigĩrĩra kĩgeri-inĩ. Nĩguo. Tondũ marĩ aingĩ mũno mũno mũno. Mũno, na magĩkorwo Na magĩcungwo. nĩ makoretwo makĩhetũkio ũguo na mahetũkio Central Bank nĩ ĩheanaga list ya arĩa mahetũkio, no kamũtugo gaka ga andũ kũhũrĩrwo kana hihi makagarara mĩtaratara, mũndũ agathiĩ thimũ-inĩ yaku akanjia kuoya namba ciaku Cia andũ, nginya arata. Cia andũ, arata aku, andũ a famĩlĩ, andũ akĩmahũragĩra. Nĩguo. Kamũtugo kau ngwĩciria gatirĩ gathira. Na kau nĩ gegũbatara kũramatwo na nĩ wega tugĩre haha ũguo tondũ no tũkĩrĩ na andũ arĩa tũkĩũĩ magĩtetete. Na rĩu andũ aya makoretwo magĩtindĩkwo mũno nĩ Shylock kana andũ aya maragĩkombithia na interest cia igũrũ mũno, matindĩkĩte andũ ũndũ atĩ rĩu mũndũ nĩ arathiĩ nginya akaga kũrĩa irio kũringana na ngathĩti ĩno. Mũndũ ũgakora ena depression na kũndũ kũngĩ nginya ũgakora mũndũ nĩ areita kana akeyũraga tondũ rĩu mathirĩ nĩ mongererekire, interest ĩno nĩ nenehire, no ũrathiĩ na mbere na kũhũrĩrwo thimũ. Andũ acio mahũraga thimũ nginya ũtukũ wa thaa 8, nĩ egũkĩra ũguo ũkaigua thimũ nĩ yarĩra, ũgĩthiĩ kũrora nĩyo. Na mawatho ma bũrũri, wagĩrĩirwo kũhũra okorwo nĩ tũciĩtaga transactional kana promotional messages ona kana calls gatagatĩ ga thaa 2 kĩroko na thinacara. No angĩkorwo andũ acio nĩ marahota gũthiĩ mũgarũ na data protection laws rĩ, o ũguo tũreragwo tũkorwo tũgĩtĩĩa cyber security laws, ngwĩciria rũhonge rũrĩa rwĩho nĩ rwagĩrĩirwo naruo rũgitĩre mũkenya ũhoro wĩgiĩ data protection, tondũ he kĩndũ kĩngĩ kĩratũma wone akenya aingĩ mũno nĩ marathiĩ gwĩ Shylocks because gũtirĩ na mawĩra, Oscar, na bengi kaingĩ ciendaga kũhe mũndũ wĩna payslip ĩronekana, a regular payslip ĩrĩa maramenya o mweri wamũkagĩra 30,000. Ũguo nĩ maramenya nĩ marĩre ngaci yao 20, but mũnjoria kana mũhũri biacara rĩ, ndarĩ na a steady flow of income. Matiramenya mweri ũyũ ũkoya kĩ, ũrĩa ũngĩ ũkoya kĩ. Matiendaga uncertainty ĩyo. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe loan ta rũu nĩ Shylock, na nĩkĩo ũrona akenya aingĩ, tondũ aingĩ me biacara-inĩ kũrĩ arĩa me mawĩra-inĩ. Angĩkorwo aingĩ me biacara-inĩ rĩ, it means that othe magũthiĩ he Shylock, tondũ bengi ndĩkũmahe loan tiga woe loan rũyũ ũhũrĩre ũgerere mũndũ ũrutaga wĩra handũ wĩna payslip, tondũ wetio payslip na wĩna biacara yaku ũkũruta payslip kũ? Rĩu nĩkĩo ũrona andũ ta aya marathiĩ makageria gwetha guarantee ya arata acio ao arĩa mekĩ maruta mawĩra mawĩra mau certain. Na nĩo acio marahũrĩrwo thimũ nginya thaa 9 cia ũtukũ kwĩrwo mũrataguo ũrĩa wakorirwo ũkĩ guarantee rĩ Ndarĩhĩte. Ndarĩhĩte. Rĩu kwĩna mathirĩ ma ciringi ta 697 birioni, mathirĩ marĩa matakoretwo makĩrĩhĩka nĩ akenya rĩngĩ kwĩ kwĩ honge itiganĩte cia gũkombithania, na rĩu gũgakĩonekana kwĩna thĩna ũcio mũnene mũno mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ na ka mũgwanja, nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na no ũkĩgĩe na kanya kau ga gũkĩmĩthoma na ũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũkĩhana, ũrĩa ũgĩikaire. Hi reke twambe ona tũkĩheane ndeto ciĩna mwĩhoko hanini rĩu kidogo, tondũ bũrũri anga nĩ ũritũhire mũno. Nĩ ũgĩkũra. Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ mahenya marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo. Rĩu kwĩna gũkũngũĩra akenya arĩa makoretwo magĩka wega mũno mũno mũno, na mũno mũno nĩ airĩtu. Airĩtu nĩ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa mahenya maya, na hihi gũgagĩtiga kĩũria kĩa anake nao ũhoro wao ũgĩikarĩte atĩa. Peres Jepchirchir nĩwe warĩ mũhotani wa marathon ya 2020 kũrĩa mathako-inĩ ma Olympic. Rĩu nĩ arakĩhotire na arahotire mũng'etheri wake wa kuma bũrũri kũrĩa Ethiopia, ena rĩtwa rĩ haha rĩngĩhota gũkorwo rĩgĩtuĩka kĩrĩa gĩtagwo kwaria na ndimi. Tongue twister. Tongue twister. No aretwo Asefa. Faith Kipyegon nake no arakĩhotanire rita rĩa kana kĩrũmanĩrĩrio ihenya rĩa mita 1500. Na nowe wakĩhotanĩte Olympic last year. Beatrice Jebet nake no arakĩhotanire ihenya rĩa 10,000, rĩa mita 10,000, na no akĩhotanĩte maita merĩ, kana nĩ ahotanĩte maita merĩ ihenya rĩa 5,000 thĩinĩ wa mathako ma Olympics. Faith Cherotich nake no arakĩhotanire bronze thĩinĩ wa, wa ihenya rĩa mita 300,000, 300,000, 3,000. 3,000. Hi mũndũ angĩthiĩ mita 300,000 rĩ, 3,000 rĩu. Kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩreyumĩria haha rĩ, anake kaĩ kũrathiĩ atĩa? Na nĩ twĩrĩgĩte kuona ta rĩu he mahenya marathiĩ na mbere, I think nĩ Australia, kĩndũ ta ciumia 3 ũguo thiru, na mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge nĩ arĩ mahenya-inĩ macio na ndekire wega, tondũ ngwĩciria arĩ namba 9 ũguo. Namba 8, ĩĩ. Hau ũguo. Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na arũme? Ngwĩciria njamba citũ nĩ iteng'eretio mũno nĩ mũtũrĩre, irakinya kũu ihũmĩte, tondũ nĩ ndĩronire ngwĩciria Omanyala nĩ arageririe, no araumire semi final, ararĩ namba 5 semi final. Ũguo reke tuge nĩ arageririe mwena wake, na nyonete bronze ĩmwe ya njamba citũ. Ndiũĩ, ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no nĩ tũgũbatara mũno legends aitũ arĩa tũkoragwo a Eliud Kipchoge acio maikare thĩ mamenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ hena thĩna, hena thĩna actually, na nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũrĩkũ. No airĩtu aitũ nĩ mara nĩ maratwara bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu Kipyegon, Kipyegon ngwĩciria nĩ agĩrĩirwo gũtugwo wega mũno nĩ bũrũri ũyũ, tondũ rĩrĩa andũ aya mathiĩ moya bendera itũ, twaheo gĩtĩo kũu nja, nĩ wega tũkamacokeria ngatho. Ti atĩ nona kwanja marĩkagia mahenya merĩtwo mainũke, tondũ bũrũri ũrĩa ndũngĩtĩkĩra kũmarĩhĩra vacation ya thikũ 2 atĩ nĩ wateng'era rĩu horera, nĩ wakorwo ũgĩkĩra bũrũri witũ on the map. Ũguo rĩ, nginya ministry itũ ya mathako nĩ ĩtĩkĩre gũtuga ũrĩa athaki aitũ ũrĩa kwagĩrĩire, na andũ aya ateng'eri aitũ tũkũmeta atĩa, wana riadha. Alright, no korwo na ona aya marahotanire hihi onao mangĩakĩheo kanyũmba ga two bedroom, ndĩrenda uge ũhoro. Ĩĩ, no, nĩ maheo kĩndũ. Niĩ nĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Asante. Njokerie Kameme ngatho, ngũcokerie ngatho nawe Oscar nĩ ũndũ wa kũnyitana nani mũthenya wa ũmũthĩ, na njokerie mũkenya harĩa hothe arĩ, harĩa hothe aratwĩrorera, itugĩ ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya, na tũrũmie thayũ kũrĩa guothe tũrĩ. Ĩni. Nĩ ngatho mũno mũno. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩamba kũgarũrĩra mbaũ nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataramu kuma kũrĩa gwa kambuni ya Vivo Energy, nĩguo makorwo magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa marutaga, product iria menacio, maũndũ ũrĩa makoretwo magĩtungatĩra customers yao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ihinda rĩtarĩ kũnene. Ndĩrenda twambe twamũkĩre mbica ici cia kwamba gũtũcamithia hanini ũhoro wĩgĩmainie na kambuni ĩno ya Vivo Energy. Tũgĩcokerie tũgũkorwo twĩna mũtaaramu ũmwe wao nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie wonjoria wĩgĩmainie na Vivo Energy. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, na o rĩngĩ ngũnyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa ngũgwetete hau gabere nĩ atĩ rĩu nĩ tũkũgarũrĩra mbaũ nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa wonjoria, tũkĩaranĩria na kambuni ya Vivo Energy thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ mũrĩhĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, na hakuhĩ na niĩ na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kanja wa Kimani. Karibu sana gũkũ thĩinĩ wa studio, mũndũ ũgwĩtwo Kanja. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Na tũgakena nĩ gũtũhe kamweke gaka nĩgetha twarĩrie customer aitũ kũ maguta marĩa mekĩraga station-inĩ na product iria ingĩ ciothe tũkĩendagia. Yeah. Kũrĩa kwa Vivo Energy kũhana atĩa? Kũrĩa twĩna thayũ na tũgakena na tũgacokeria customer aitũ ngatho nĩ gũtũtua kambuni ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa Kenya na wenderia wa product citũ. So tũkaiga ti ũndũ wa kawaida atĩ customer wothe akĩingĩra kũingĩra betũrũ-inĩ itũ ya Shell, na nĩkĩo tũgatongoria. Yeah. Hihi nĩ ũthuthuria wekĩtwo nĩguo gũgĩtuĩka atĩ nĩ mwatongoria? Nĩ ũthuthuria, ona ũngĩthiĩ ng'enda-inĩ nĩ ũkoragwo kuo. EPRA nĩ magĩkaga research ciao kũringana na maguta marĩa tũkĩendagia, nĩ gũkora o maguta marĩa mwendia nĩ mũgũkĩrorwo kũringana na mũigĩrĩrĩki ũrĩa maguta marĩa mwendetie. Rĩu macio nĩmo monanagia nĩa matongoretie na wendia. Ũingĩ wamo kana quality? Ũgũri-inĩ, ũgũri-inĩ rĩu hau nĩho rĩu tũraiga nĩguo tũtongoretie, nĩ ithuĩ tũrendia maguta marĩa maingĩ. Yeah. Kĩrĩa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo market share. Yes, we have the biggest market share. Rĩu tũtanaingĩra mũno ũhoro wĩgiĩ product iria mwĩ nacio kana na motungata ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana, reke twambe tũgĩe na gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Vivo Energy ĩyo, harĩa yambĩrĩirie, ũrĩa yũkĩte, ũrĩa ĩnyitĩte thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, maũndũ ta macio ũguo. Kambuni ĩno ya Vivo Energy yaingĩrire bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya mwaka wa 2012, na yaingĩra nĩ ũguo yaheirwo license nĩ Shell, na nĩguo yanjirie kũruta wĩra wa kwendia maguta maya ĩgĩtũmĩra brand ya Shell. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, kambuni ĩyo ya Vivo Energy nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra thĩinĩ wa Africa, tondũ nĩ ũgũkora thĩinĩ wa Africa twĩ thĩinĩ wa mabũrũri 28. Thĩinĩ wa mabũrũri maya 28, Kenya tũrĩ ĩmwe ao. Rĩu tũkoretwo tũkĩendia maguta maya tũgĩtũmĩra brand ya Shell. So na gĩthũngũ hau nĩho tugaga twĩ Shell licensee. Yeah. Alright, ihinda rĩu tuge mũkoretwo kũ kuma 2012? Yeah. Wauga nĩ 2012? 2012. Maũndũ marĩa hihi mũhotete gũkinyanĩria nĩ ta marĩkũ ũguo? Nĩ maũndũ Okorwo nĩ ta mwĩna branches cigana na maũndũ mangĩ ta macio, mũkinyĩte nginya kaunti cigana? Bwana Kimani, ngwĩciria twĩ kaunti-inĩ ciothe, tondũ ũngĩrora thaa ici twĩna station 336, 336 stations iria cirendia maguta na Shell. Na ũgakora thĩinĩ wa ũkũria-inĩ ũcio no tũrathiĩ na mbere na gũkũra, tũtitigĩte gũkũra. Kĩguo nĩ kuga thĩinĩ wa kaunti ciothe bũrũri wa Kenya twĩ handũ hothe. Nĩkĩo ũkoragwo ona nĩ raithi ona ũkĩrĩra mũndũ gwaku nĩ ũkũmwĩra hau hakuhĩ na Shell, tondũ wathiĩ mbere handũ hothe wathiĩ nĩ ũgũkora hena betũrũ ya Shell. Na ũkũria-inĩ ũcio wa betũrũ wa Shell nĩ twambĩte tũkarora tũkona customer wa thaa ici, customer wa thaa ici arenda handũ harĩa arathiĩ na ageka maũndũ make mothe. Ũngĩrorera thĩinĩ wa station icio citũ ciothe, iria nyingĩ ũgũkora twĩna maũndũ mangĩ twĩkaga to kwendia maguta peke yake. Nĩ twendagia maguta, ũgakora kwĩna maũndũ maya mangĩ ma service, na tũkoragwo na partnership nginya na kũndũ gwa kũrĩa. Ũngĩenda ndawa, wĩingĩrĩte betũrũ-inĩ ya Shell nĩ ta wĩingĩrĩte thĩinĩ wa mall, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũgũkora. Yeah. Kwĩna motungata macio Kwĩna mothe. Motungata macio mothe. Na ũgakora tiga tu kwendia maguta, tũkĩnyitanagĩra, nĩ tũrĩ mĩthingi, twĩna mĩthingi ĩtatũ ĩrĩa tũrũgamagia ta Vivo Energy. Mũthingi wa mbere tugaga nĩ andũ, na thĩinĩ wa andũ nĩ ũgũkora tau nĩ tũnyitanagĩra na mathukuru, na nĩ tũnyitanagĩra nginya na ũgima wa mwĩrĩ. Mũthingi ũcio ũngĩ tũgakiuga nĩ ũhoro wa Ta tũtarĩrie hau ha kuga mũthingi wa andũ kũnyitanĩra nĩguo Mũthingi, hihi maũndũ marĩkũ mahingĩrio? Nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ tũkoragwo na nĩ tũnyitagĩra ta cukuru wa Starehe Boys, na he maũndũ marĩa ona tũnyitanĩire nao, na ũgakora hena maũndũ maya mangĩ nĩ tũthomithagia andũ, na bado na ũgima wa mwĩrĩ no tũteithagia andũ kũringana na ũgima wa mwĩrĩ. So ũgakora to maguta tu tũrendia, nĩ tũranyitanĩra na andũ thĩinĩ wa community gũgĩteithia gũgĩkũria bũrũri. Yes. Mũthingi wa kerĩ na wa gatatũ? Mũthingi wa kerĩ ũcio ũngĩ nĩ marĩa matũrigicĩirie. Ũgakora tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie, ta rĩu ũngĩrora nĩ tũrathiĩ kũgeria kũ Tũkahota gũkorwo ona product ingĩ iria citararuta ndogo ĩrĩa nyingĩ. Tondũ nĩ ũgũkora tũkorwo na product ya kĩndũ ĩtagwo koko. Koko nĩ ya kũruga ĩrĩa ĩtarĩ na goro, ya gũteithĩrĩria ũrĩa ũratũmĩra, to mũhaka atũmĩre maguta ma tawa. Na ũgakora tũkoragwo nginya na solar, na bado no tũkoragwo na kũndũ gwa gũchanji ngari, tondũ nĩ ũkuona rĩu tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ ĩcenjetie, kwĩna ngari iria ciratũmĩra thitima. Rĩu maũndũ macio rĩu ũgakora ũhoro wa planet onao nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na bũrũri. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũnyitanĩri, ũnyitanĩri wa customer aitũ na ũnyitanĩri wa onjoria arĩa angĩ tũkĩrutithanagia nao biacara, ĩno twĩtaga partnership. Rĩu ũgakora ĩyo nĩyo mĩthingi ĩrĩa ĩtatũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtũnyitĩrĩire. Yeah. Ngwĩciria nĩ twageria kwamba mũthingi mwega wa kũgeria kũgĩa na ũtaũku wa kambuni ya Vivo Energy. Na rĩu nĩ wega tũmenye products iria mũkoretwo mwĩ nacio, na hihi tũngĩoya ihinda ũtũtarĩrie ĩmwe ĩmwe, nĩguo tũhote kũgĩa na ũtaũku mwega. Product iria tũkoragwo nacio, tũkoragwo na product cia maguta, na maguta ũrĩa tũĩ nĩ tũkoragwo na ngari ya betũrũ na ngari ya ndithũrũ. Wakora hau ha ngari ya betũrũ, ũgakora ithuĩ no ithuĩ kambuni ĩrĩa ya Shell Kenya nĩ ithuĩ twĩna maguta, maguta ma betũrũ maita merĩ. Twĩna maguta marĩa twĩtaga Shell V-Power. Ĩyo nĩ premium product ĩrĩa twendagia, na nĩ ũkoraga bei yake nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ hanini. Na nĩ tũkoragwo rĩu na ĩno ĩngĩ twĩtaga Shell Fuel Save. Maguta maya mangĩ makĩnyuagwo ma kawaida, na nĩ tũkoragwo na maguta ma ndithũrũ. Na hau he maguta, nĩgetha mwĩrori witũ ahote gũkorwo na ũtaũku nĩkĩ tũngĩkorwo tũkiuga maguta maitũ mena ũtiganu na maguta marĩa mangĩ twĩ namo thĩinĩ wa thoko. Maguta nĩ ũkĩũĩ mũtaratara ũrĩa wĩtagwo G2G, ũrĩa wa thirikari, government to government. Rĩu maguta twamũkagĩra kuma gwĩ thirikari, twamũkĩra maguta maya kuma gwĩ thirikari, tũkameka value addition, tũkongerera indo twĩtaga additives. Na hau nĩho ũraigua rĩu maguta maitũ tũtirameta tu unleaded, tũrekĩra Shell Fuel Save, tondũ nĩ mahonokagĩria customer. Ngĩcoka hau he maguta marĩa ngwetire ma V-Power. Maguta macio ma V-Power, macio mo matiũkaga na mũtaratara ũcio wa G2G, nĩ ithuĩ twĩtagĩria ta Shell, na nĩ ũkoraga ũkũmakora tu thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell, tondũ nĩ maguta mena ũkinyĩrĩrĩki na quality yao ĩ igũrũ. So ũgakora maguta maitũ ũingĩrĩte betũrũ-inĩ itũ, nĩ ũgũkora kũringana na tekinoronjĩ ya ngari iria ciĩkuo, nĩ ũgũkora wĩna maguta, nĩ ũkũhota gũcagũra kũringana na ngari ĩrĩa ũratwarithia, na bado na kũringana na mũhuko, tondũ rĩu maguta ta macio ma Shell Fuel Save, ona twamongerera, tũtiugaga customer nĩ agũcoka ongerere mbeca ciake. Tũkũmendio na thogora ũrĩa ũrendio, ũrĩa ũkontrolagwo nĩ thirikari ya Kenya, yes. Alright. Hau ha V-Power nĩ ngwendaga tũrikarike hanini, tondũ kaingĩ nĩ tuonaga rĩngĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ V-Power, maguta ma V-Power makĩanĩrĩrwo haha na harĩa, na nĩ ta gũkiuga hakĩrĩ ona kaũndũ gakoragwo ho in terms of ta rĩu mũndũ angĩkĩra ngari yake, tuge nĩ aihũria, nĩ ekĩra full tank, ke tũtũmĩre rũthiomi rũrĩa rũmenyereretwo, full tank na maguta maya mangĩ, hena difference ya atĩ ũngĩkĩra V-Power nĩ ũgũthiathia gũkĩra maya mangĩ? Gũkĩra maya mangĩ. Bwana Kimani, no nyende ũnjĩtĩkĩrie tũtambĩte kũingĩra hau ha gũthathaũra ũhoro wa ngari, no nyende kwaria kaũndũ kanini ũhoro wa ngari, nĩgetha customer aitũ mateũkwo na nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa ngari cirutaga wĩra. Ngari cia thikũ ici nĩ ũgũkora nĩ ciacenjirie mũno, cirathiĩ o ũrĩa tũrathiĩ na materũka noguo cirathiĩ cigĩcenjagia. Rĩu ũgakora tekinoronjĩ ya ngari, kwa mũhiano ngari ya betũrũ, gwa kahinda karaihu mũno ngari ya betũrũ yatũmagĩra system yarĩ ĩmwe, na gĩthũngũ tũmĩtaga direct injection. Ũguo nĩ kuga maguta maingĩra itangi maingĩraga harĩa ha kũhĩa nĩgetha makũhe hinya, direct, sorry, sorry, indirect nĩyo yarĩ ya tene. Matambĩte kũingĩra harĩa ha kũhĩa, maramba kũingĩra handũ twĩtaga port fuel injection, magatukana na rĩera nĩgetha mahĩe. No rĩu tekinoronjĩ nĩ ĩthiĩte ĩcenjetie, tũgakora nĩ tũgĩte rĩu na ngari cirathondekwo na mũhiano wa ngari ya ndithũrũ, no ngari ĩyo nĩ ya betũrũ. Ĩyo rĩu nĩyo twĩtaga direct injection. Rĩu ũgakora ngari ĩyo ĩrathondekwo ĩna kĩndũ twĩtaga fuel injector. Fuel injector ĩno nĩyo ĩminjagia mĩnyĩrĩ directly harĩa ũguo maguta mahĩaga, nĩgetha ngari rĩu ĩkũhe hinya ĩthiĩ. Rĩu warora ũguo, ũcoke ũringithanie na rĩu nayo ndithũrũ, twaiga onayo ĩthiaga na direct injection. Ndithũrũ ĩ direct injection, onayo ĩkoragwo yo na diesel injector. Na rĩrĩa ngwarĩrĩria ũhoro wa diesel injector, nĩ njũĩ eroreri akwa arĩa matũmagĩra ngari cia ndithũrũ nĩ makũmenya nĩ ma ngari nĩ cikoragwo na diesel injector, na ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga thĩinĩ wa ngari wa ndithũrũ. Rĩu ũkĩrora ũguo ngari ĩthondeketwo nĩ ĩkoragwo na maũndũ marĩa mamĩgiaga atĩ maguta marĩa wekĩra mbombo-inĩ, maguta macio maingĩra harĩa harĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩa matinahĩa ũrĩa magĩrĩire. Na rĩrĩa twagweta mwaki, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkana handũ hothe hena mwaki, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩkũheaga nĩ ũrugarĩ kana heat. Na ngari nĩ ũrugarĩ ũcio nĩguo ũtũmaga ngari ĩyo ĩthiĩ na ĩkũhe hinya ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũmĩra. Na thĩinĩ wa ũrugarĩ ũcio, o mwaki-inĩ ũcio nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ndogo as part of the byproduct iria cikoragwo mwaki-inĩ. Rĩu nĩ ũkoraga gwa kahinda ngari o ũrĩa ĩraikara bara, o ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩcinaga, ĩkĩhĩa, maguta marĩa makĩhĩaga makĩhĩaga nĩ mathondekaga ndogo, na ndogo ici nĩcio cithiaga cikahinga system ya ngari. Rĩu ũgakora ngari o ũrĩa ĩrathiĩ ĩhingĩte, ngari ĩkanjia gũtoga, ngari ĩkanjia gũte hinya. Icio nĩcio twĩtaga deposits. Rĩu he ngari iria ngũtarĩirie cia betũrũ na cia betũrũ mĩthemba ĩrĩ. Ũkoraga ngari ĩrĩa ya betũrũ ĩrĩa ya indirect, ĩrĩa ya tene, na nĩcio twĩ nacio nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ũgakora rĩu ndogo ĩyo ĩrathiĩ kũhingana kũrĩa ũguo valve-inĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrekereria maguta nĩgetha maingĩre. Rĩu ũgakora rĩmwe nĩ maraingĩra rĩu mena ndogo ĩyo, na ngari ĩyo ũgakora nĩ ĩratoga na nĩ ĩraga hinya. Ĩno ĩngĩ nayo ya injector, O ũguo tuonaga rĩngĩ ngari ĩgĩtoga ũkona ndogo njirũ. Ngari ĩgĩtoga ndogo njirũ. Na ngũcokie thutha, nĩ njũĩ he he ũrĩa tugaga ngari nĩ ĩracina, gũcina. Gũcina kũu nĩkuo rĩu ndĩrarĩrĩria. Na nĩho ũkoraga ngari ĩrĩa ĩracina ndĩkũrutagĩra ndogo. Na haha nĩ nyendaga kũringithania mwaki nĩgetha ndehe mwĩroreri witũ hakuhĩ mũno na ngari na mwaki ũrĩa twĩnaguo nyũmba. Ũngĩakia mwaki wa ngũ, mwaki wa ngũ nĩ ũgũkũhe ndogo nyingĩ. No ũngĩakia mwaki wa ngasi, ndogo ĩyo nĩ nini. Kiugo thaburia, ũkĩruga na thaburia igĩrĩ, thaburia ĩrĩa ũraruga na ngũ ĩyo ĩna mbirũ. No thaburia ĩrĩa ũraruga na ngasi, thaburia ĩyo nĩ Nĩ theru. Nĩ theru. Rĩu twaingĩra ngari-inĩ, rĩu haha tũkwaria ũhoro wa maguta, quality ya maguta nĩyo ĩkũ determine Kana mwaki ngari. ũrĩa ũkuona kana ndogo ĩrĩa ĩkũruta. Rĩu tuoka he maguta maya ma V-Power, nĩgetha rĩu ngĩhote kũmatarĩria wega. Maguta maya ma V-Power, ũndũ wa mbere, maguta maroragwo na kĩndũ gĩtagwo octane, maguta ma betũrũ, quality yamo. Na octane in general nĩ ũrĩa maguta macio marahĩa. Na rĩu ũgakora ta rĩu bũrũri wa Kenya maguta maya tũraheo nĩ thirikari marĩa ngwetire, Ma G2G. Ma G2G tũraheo mena octane ya 93. No rĩu V-Power tũkĩmĩgĩra, tũramĩgĩra tũkamĩgĩra ĩna octane number ya igũrũ ya 95. Na no nyende mwĩroreri witũ akaroraga ngari, tondũ mũthondeki wa ngari wothe agĩthondeka ngari athondekaga ngari na agakwĩra ngari ĩno ndakwenderia ĩrenda kĩwango kĩigana ũna kĩa octane number kũringana na maguta marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa, makĩhĩa. Rĩu ũgakora V-Power, ũndũ wa mbere, kĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmĩte tũtigithũkane na endia aya angĩ a maguta, tondũ rĩu V-Power itũ twamĩrehe ĩna octane number ya igũrũ. Kĩu nĩ kuga wamĩkĩra ngari-inĩ yaku nĩ ĩgũcina wega. Warora, kwĩ andũ monaga V-Power tarĩ ya ngari iria nene kana ngari iria cia goro. V-Power nĩ ya ngari ciothe, o ta ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtakwenda kũruga na ngasi age gũtiga kũruga na ngũ. Kĩo V-Power nĩ ya ngari cio. Nĩ ya ngari Nĩ ya ciothe. Ngari ciothe. Rĩu octane number ĩno ĩteithagia ngari na kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, hinya, tondũ maguta marĩa njugire maingĩraga injini-inĩ, nĩgetha mahĩe nĩ kũhihinywo mahihinyagwo nĩ indo ciĩtagwo pistons thĩinĩ wa engine. Maguta maya mena octane ya igũrũ twaiga nĩ makoragwo na ũhoti wa gũiterera mahihinywo mahĩe nginya marĩke, rĩu magakora nĩ makũhe hinya. Kĩguo ta rĩu maguta maya twĩ namo thaa ici ma V-Power, octane ĩyo yake nĩ ĩragũteithia na atĩ ngari ĩyo yekĩra maguta macio yahihinywo nĩ ĩgũkũhe power up to 2.5% more gũkĩra ona V-Power ĩrĩa ĩngĩ tũrendagia hau thutha. Kĩguo nĩ tũmathiĩte tũmongerereire, magakorwo mena ũhoti wa gũteithia ngari yaku. Acceleration, he hĩndĩ rĩngĩ ũthiaga nĩ ũrenda kũ overtake ngari, ũkona nĩkĩo kĩrĩa kĩrori gĩũkĩte, nĩ ũrenda ũkinyakinye maguta. Rĩu rĩrĩa wĩkĩrĩte V-Power ĩrakũhe up to 2.8% ya acceleration. Kĩu wĩna ability ya gwĩka atĩa? Ya gũthiĩ. Gũtwarithia. Rĩu o ũrĩa ngugĩte, maguta maya ti ma ngari cia goro, nĩ ma ngari ciothe. Tondũ nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtarenda hinya wa thĩinĩ wa engine yake, na gũtirĩ mũndũ ũtarenda acceleration. No he customer ingĩenda marore mũno. Ũngĩkathiĩ ũrore ngari yaku nĩ recommendetwo nĩ ũrĩa wamĩthondekire octane number ya 95 gũthiĩ na igũrũ. Maguta marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩra nĩ ma V-Power. Ma V-Power. Tondũ rĩrĩa wekĩra maguta maya mangĩ ma kawaida ona me mega, injini-inĩ yaku ndĩgũkũhe hinya kũringana na ũrĩa ĩthondeketwo. So ũgakora rĩu V-Power, octane number, na ũhoro ũcio wa gũteithia gũthambia V-Power thaa ici tondũ ona maguta maya mangĩ nĩ tũrongereire, nĩ ngwaria ha formulation hau mbere, nĩ tũrongereire ũhoti wa gũthambia ona gũkĩra V-Power ĩyo ĩngĩ tũrendagia hau mbere. V-Power ya thaa ici ĩrathambia ngari 100%. Ĩrĩa rĩu mũrarehe? Ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, ĩrĩa ĩ mbombo-inĩ thaa Ĩrĩa ĩ ici, mbombo-inĩ wathiĩ thaa ici. wanyua V-Power, tũrera customer and twĩ na ũcamba mũno, we are very bold, tondũ nĩ tũramenya V-Power ĩno wekĩra ngari-inĩ yaku ĩragũthambĩria 100%. Kĩu nĩ ta kuga ya gũcokeria ngari yaku injini ta ũrĩa wamĩrutire showroom, tondũ ũrĩa ĩgwĩka ĩgũka ĩthambie, tũcoke harĩa he parts, tondũ rĩngĩ customer nĩ athiaga aigua nĩ mwendia wa maguta, maguta maitũ nĩ marathambia injini, nĩ gũthambia injini, injini no ũgĩtware car wash ĩthambie. Rĩu tũraria ũhoro wa system. Ngari ĩrĩa tugire ya indirect, na nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ĩrĩa ngari ya indirect injection cina valve icio, rĩrĩa wekĩra V-Power ĩthiaga ĩgĩthambagia 100%. Injector iria tugire ciraikia mĩnyĩrĩ onacio cigathambio cigathera. Kĩu nĩ kuga maguta marĩa wekĩra gũtirĩ maguta marora, tondũ nĩ marahota kũingĩra system-inĩ me mothe na makahĩa magakũhe hinya ũrĩa magĩrĩire. Ndiũĩ kana hena kĩũria kĩngĩ gĩa V-Power. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo nĩguo tũhutahutie tũmaũndũ tũigana ũna. Ndagĩka nacio anga nĩ cirateng'era gũtũkĩra ihenya mũno. Tigagia ũhoro wĩgiĩ product cia maguta rĩ, nĩ product irĩkũ ingĩ mũkoragwo nacio, especially maũndũ ma oiro na indo ta icio? Wĩiro twĩ nacio, no bwana Kimani nĩ ngũteng'era haha tondũ no hakorwo he mahĩtia mũno ingĩaga kũhutia maguta maya mangĩ ma kawaida. Gĩtũmi kĩrĩa me tofauti na maya mangĩ maya mangĩ marĩa twĩnamo market, twaiga nĩ tũrekĩra additives. Twĩna formulation. Ũngĩrora Shell nĩ kambuni ĩkoretwo makĩria ma mĩaka 100, twĩ makĩria ma mabũrũri, twĩna makĩria ma mabũrũri 80 na 47 service stations. Rĩu ũgakora nĩ tũkoragwo na ataaramu, department ya ataaramu arĩa mareka ũthuthuria. Ũgakora na ũthuthuria ũrĩa mareka matiĩkaga atĩ ngari iria cia kũrĩa mabũrũri ma nja, mareka kũndũ gũkũ guothe nginya gũkũ, magathikĩrĩria customer nĩkĩ kĩrĩikia ngari yao, nĩkĩ mangĩenda ngari yao ĩke, makarora maguta marĩa twĩ namo. Rĩu hau niho mathondekaga formulation. O koguo ona makĩrehe mararehe kũringana na mabataro. Mararehe kũringana na mabataro ma ngari iria ciĩkuo. Rĩu formulation ĩno ĩ nĩkĩo ũiguire ndaiga maguta maitũ tũmetaga Shell Fuel Save. Shell Fuel Save rĩu ĩkoragwo ĩ family-inĩ ya Shell Fuel Save Unleaded na Shell Fuel Save Diesel, ya customer ũyũ wa kawaida ũrĩa ũtakwenda gũkĩgũra maguta marĩa mangĩ ma V-Power, tondũ nao bei nĩ ĩgĩkoragwo ĩ igũrũ kidogo. Rĩu formulation nĩ twanyita maguta marĩa tũnyitire kuma gwĩ thirikari ĩ, tũkĩrehe station citũ, nĩ twĩkĩraga rĩu formulation ĩyo nĩgetha rĩu tũka ongerera ũkinyanĩru wa maguta. Na thĩinĩ wa formulation ĩno kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho kĩna kinyi mũno nĩ gũthambia, tondũ ũngĩrora thũ nene ya injini nĩ gĩko. So maguta ona maya maitũ ma kawaida, ona maya twaria ũhoro wa V-Power gũthambia, ona maya maitũ ma kawaida nĩ mathambagĩria customer system. Koguo ti kuga atĩ mena ngũrani atĩ matingĩthambia. Ti kuga atĩ matingĩthambia, no ũrĩa rĩu ũgũkora V-Power, kiwango kĩrĩa twĩkĩrĩte additive ici kĩ igũrũ makĩria, nĩ gũgũthambĩria makĩria. No rĩu ona maya mangĩ ma kawaida, maya ma kawaida Shell Fuel Save nĩ gũthambia system ciaku cia injini, na maguta marĩa ma ĩgakorwo na ũhoti wa kũingĩria maguta marĩa magĩrĩire kũrĩa guo nĩgetha mahĩe, nĩgetha makũhe hinya. So kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ ũkũrĩtie ma product ici ingĩ, tũngĩrora mwena wa wĩiro, mawĩiro maitũ, tondũ wĩiro ũgĩthondekagwo naguo umĩte nĩ product ya petroleum product kuma kũrĩa gwĩ crude oil, no tũkorwo na mawĩiro mathondeketwo kuma nginya na synthetic, na synthetic citũ ũngĩrora tũthondekete kuma gwĩ kĩndũ tuga gĩtagwo natural gas. Kĩu nĩ kuga wĩiro ũyũ it is very pure. So mawĩiro ũngĩthiĩ nĩ tũkoragwo na wĩiro wa ngari, ũngĩkĩra ngari ya betũrũ na ngari ya ndithũrũ, na icio tũciĩtaga Shell Helix. Icio tũciĩtaga nĩ cia passenger vehicles, ngari ici cia kawaida, ona ĩngĩkorwo ya ndithũrũ, ĩkorwo ya betũrũ, no nĩ ngari ya ĩtarĩ ya mũrigo, ĩyo nĩyo twĩkĩraga Shell Helix. Na Shell Helix nĩ ĩkoragwo na ikĩro itiganĩte, na ikĩro cia mbere twambaga kũrora na ũritũ. Ũritũ wa Ũritũ wa wĩiro. Okay, all right. Nĩguo twĩtaga viscosity. Na ũritũ ũyũ wa wĩiro nĩkĩ tũrarora? Tondũ ona ngari iria twĩ nacio bara mĩaka nĩ ĩtiganĩte. Kiguo ngari njerũ yendaga kawĩiro gatarĩ karitũ, kawĩiro kahũthũ. Alright. Na most probably ĩkĩrwo wĩiro wa synthetic. No ngari o ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩtindĩkĩte matukũ, ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩrutĩte wĩra, nĩ ũkoraga rĩngĩ customer akiuga ngari yakwa nĩ ĩranyua wĩiro. Ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩ gwĩkĩra wĩiro nditanditũ. Na rĩngĩ ta hau ũguo rĩrĩa mũndũ egũka harĩa ceceni-inĩ ya Shell, oka gwĩkĩra ũiro, hena ũiro ũrĩa amenyerete, agoka akoya. Na rĩngĩ nĩ wamenya ngari yake nĩ arauga nĩ ĩnyuaga ũiro. Nĩ mũkũmũtara? Ũrĩa twĩkĩte, Vivo Energy nĩ ĩkoragwo investĩte mũno na gũthomithia andũ arĩa ona magĩtwenderia maguta, ndĩmacokerie ngatho mũno. Ona tũmetaga champions aitũ, tũmetaga customer champion, ithuĩ tũtimetaga pump attendant. Rĩu nĩ mathomaga, nĩ tũkoragwo na academy ta hariu harĩa Hurlingham, na nĩ tũkoragwo nginya na kĩrori gitũ gĩthiũrũrũkaga gĩgĩthomithagia nginya andũ arĩa mendagia maguta me macinani. Kiguo maũndũ maya ũraigua ngĩkwĩra haha, mũndũ ũcio wa mbombo harĩa betũrũ-inĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nake agĩkwĩra. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩritũ, he mũndũ wĩkĩraga cati ta ĩno njĩkĩrĩte, ũcio nake tũmwĩtaga quality marshal. Quality marshal ũyũ nĩ agũka, we nĩ tũmũthomithĩtie makĩria tondũ wĩra wake tũkoragwo tũmũigĩte hau station-inĩ kũrora, kũ supervise wĩra ũrĩa ũrarutwo na gũthomithia na gũ coach andũ acio twa kwendia maguta. So acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwĩra kũringana na ngari ĩno yaku wĩra ũrĩa mwega nĩ ũyũ. Ta rĩu he ngari ngwenda kwarĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũcionete bara-inĩ ici citũ cingĩhĩte mũno ciretwo hybrid vehicles. Na njĩra nguhĩ nĩguo tũhutie kaũndũ kangĩ. Ngari ici cia hybrid, ngari ici cia hybrid ũkoraga ĩna system maita merĩ, ĩratũma internal combustion ĩrĩa ya engine na nĩ ĩtũmagĩra bado electrical motor. Kĩo nĩ ĩigagĩra mwaki wayo. Kĩo nĩ ũkoraga he hĩndĩ ĩtarenda gũtũmĩra engine, ĩratũmĩra motor ĩrĩa. Kĩguo ngari ĩrĩa nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrwo ũiro mũhũthũ. Rĩu twĩna ũiro twĩtaga 0W20. Na ngĩrĩkĩrĩria naguo kwa ndithũrũ, he hĩndĩ tũrarĩ na mawĩiro mararũmanĩrĩire tũrametaga Rimula, tondũ ndithũrũ twendagia Rimula heavy duty for heavy duty cars. So ũiro ũrĩa wa Rimula tũrarĩ na R1, R2 na R2 extra. No rĩu East African Community nĩ ĩraikarire ĩrona mawĩiro marĩa me hau grade ĩyo nĩ ĩkwenda yambambatĩre. Rĩu ũrĩa tũrekire ta Shell, ataaramu aitũ marathondekire ũiro ũmwe ũretwo Rimula R3X. Ũiro ũyũ wa Rimula R3X ũrokorwo ũmagamĩrĩire mawĩiro maya maya mothe matatũ. Na ũiro ũyũ ũkoragwo wĩ mwega he ngari iria cikoretwo cithiathiĩte, cithiĩte mileage nyingĩ, nĩgetha ĩmĩhe hinya na ĩmĩ protect. Yeah. Nĩ ngatho mũno mũno, ndĩna ndagĩka nini mũno ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ, no nĩ ngwenda ũhutie ũhoro wĩgiĩ LPG, maũndũ ma gas namo portfolio-inĩ mũmakuĩte atĩa? Gas ĩrĩa twendagia nĩ brand ya Vivo Energy ĩtagwo Afrigas, na nĩyo twendagĩria station-inĩ citũ cia Shell. So Afrigas, Shell is the home for Afrigas. Gas onayo nĩ ngwenda ona eroreri itũ mamenye gas onayo nĩ product ya petroleum product. Na ũngĩmĩrora nĩyo ĩkoragwo harĩa rũgongo biũ rĩrĩa product ici cirarutwo. Kĩo nĩ kuga energy content yayo is very high na flammability yayo is very high. Kiugo gas nĩ product ĩmwe thĩinĩ wa mũciĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ũkinyĩrĩrĩku mũnene mũno. Ingĩkwĩra ta rĩu mũtũngi ũmwe wa gas ũngĩita gas ĩitĩke yothe ya 13 kg thĩinĩ wa area ĩyo yothe gũkorwo ta mĩtũngi 12,500 thĩinĩ wa rĩera. Kiugo nĩ mixaga na karĩera kanini, only 2% of air ĩgakorwo ĩthondekete a cloud of gas. So ũgakora rĩu gas itũ kĩrĩa twendagia mũno nĩ twendagĩria customer kĩndũ gĩtagwo safety. Na nĩkĩo twĩraga customer itũ nĩ tũrendia gas gwitũ station-inĩ citũ cia Shell na nĩ tũkoragwo na authorized distributors. Na gas ĩno itũ ta rĩu ũngĩrorera kĩrĩa gĩtũmaga ũigue tũgĩkinyĩrĩria customer thiĩ ũgũre station-inĩ kana kũrĩa kwĩ authorized distributors. Ta rĩu ũngĩrora mũtũngi ũcio wa gas nĩ mũtũngi ũkoragwo ũthondeketwo na design unique, tondũ no igua kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo. Ririkane gas nĩ rĩera rĩkahihinywo rĩgatuĩka liquid, na nĩkĩo ũkuĩte nĩguo ũigua tarĩ maĩ. Rĩu nĩ ũkoraga ta rĩu mĩtũngi itũ after every 8 years nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo revalidation, tũkamĩoya tũkamĩcokia kwĩ manufacturer ĩkarorwo, tondũ nĩ waigua ka leakage kanini nĩ gekũrehe no hathara. Karehe hathara. Na no nyende mwĩroreri witũ rĩrĩa ũretua kũgũra gas, ririkana gĩkĩ nĩ kĩndũ watwarĩra mũciari waku, watwara gwaku mũciĩ, na we wathi mawĩra-inĩ maku. Tiga kũrora bei, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũgĩkora rĩngĩ kwĩna gas ũkona Ĩno bei yayo ĩ thĩ ĩ thĩ, hanini. na waiga ĩ betũrũ-inĩ ĩna goro, no tamba wĩcirie ũhoro wa safety. Ciringi 400 300 ũrathiĩ kũhonokia ĩ, ta wĩcirie andũ arĩa ũtigire mũciĩ, tondũ gas ti kĩndũ gĩkwenda Kwaga kũrorwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩ ngwenda njoke ndĩmahe ndĩma advice, ndĩmere rĩrĩa ũragũra ngasi nĩ wega ũgakuaga ngasi ĩrũgamĩte, ĩkaga gũkomio. Tondũ rĩrĩa wamĩkomia ithe ndũraigua nĩ ta liquid, nĩ ĩgũthaga valve ĩyo na no ĩkorwo na leakage. Yeah. Nĩ ngatho mũno mũno, Bwana Kanja. Ndĩrenda ũheane kiugo gĩaku kĩa mũthia, tondũ ihinda ritũ nĩ rĩathira, na ũngĩkorwo wĩna namba kana hihi email ĩrĩa mũrenda kũheana. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ kwĩra customer aitũ mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo matũnyitĩrĩire, mathiĩ na mbere na gũtũmĩra product citũ, tondũ product citũ nĩ reliable na bado no igua ciothe nĩ cirakũhe peace of mind. Okorwo nĩ mũciĩ gas, okorwo nĩ wĩiro, engine yaku nĩ protected, okorwo nĩ maguta, nĩ ũkũmenya engine yaku nĩ protected. Na njoke njokerie customer aitũ othe ngatho, customer othe a ngari ici cia ũkui, boda boda, nĩ customer aitũ anene tondũ nĩ tũkoragwo na wĩra wao nao wĩtagwo Shell Advance. Ndĩmacokerie ngatho na mathiĩ na mbere na gũtũmĩra product citũ. Na watua kũgũrĩra mũciari kangasi, watua kũgũra ngasi ya gwaku mũciĩ, ingĩra betũrũ-inĩ itũ ya Shell. Rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, ingĩra betũrũ-inĩ itũ ya Shell, tondũ tiga maguta nĩ ũgũkora services ici ingĩ ciothe. Yeah. Thank you, thank you. Bwana Kanja kuma kũrĩa gwa Shell Vivo Energy. Na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe, nĩ wageria gũthathaũra na gũtaũra maũndũ marĩa rĩngĩ matamenyekaga wega. Rĩu mũndũ nĩ ena mbica theru ya ona agĩthiĩ kũnyua maguta nĩ aramenya ũrĩa egũcagũra, na kĩrĩa egũcagũra, ona ũiro ona gas. Nĩ ngatho mũno mũno. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ikereka rĩrĩ rĩa kwaria ciĩgiĩ wonjoria na mũndũ ũgwĩtwo Kanja kuma kũrĩa kwa Vivo Energy, nĩguo tũgarũrĩre mbaũ oro rĩngĩ, tũkĩingĩre thĩinĩ wa ũteti. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩguo nake tũkĩigue meciria make megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa mahana. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simia say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. This concert will be held at the ASCK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night, and I Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũhũgũkĩra ũteti na ndereti itũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni, nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩwe tũgũkorwo tũgĩcenjania nake meciria gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa bũrũri ũgĩikarĩte maũndũ-inĩ matiganĩte. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cianyu na gĩtĩo kĩnene mũno mũno mũno. Na nĩ wega ngorwo ngĩona kana hihi rita rĩrĩ nĩ tũgũkĩhota kũhutia ĩmwe kana igĩrĩ ũguo, tũgĩcoke tũkĩhe mheshimiwa kanya ga gũtũgeithia. Mũndũ ũgwĩtwo Skins Entertainment, asante sana, ũrakiuga wĩ thĩinĩ wa mũtambo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Peter wa Gachosho, nĩ ngatho mũno kuma kũrĩa Umoja, asanteni sana arĩa othe makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Mary Hector, nĩ ngatho mũno mũno. Preti Esther, asanteni sana. Ona kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi kuma kũrĩa Narok County, asanteni sana. Monica Dhiani Dagoreti, nĩ ngatho. Kariuki wa Mutha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Andũ nĩ aingĩ mũno mũno gũkũ matwarĩirie ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, na no nyende rĩu tũkorwo angĩkorwo hena kĩũria gĩgũkorwo ũngĩenda Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni akorwo agĩgĩcokia kĩgĩmainie na ũrĩa maũndũ makoretwo mahana kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kũrĩa thĩinĩ wa ũteti wa mũng'ethanĩro, thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, no ũgĩtũme oro hau ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake oro gũkũ na nĩ ngũkorwo ngĩmũria ciũria icio twĩ gũkũ na nake o ihinda rĩega rĩa kũigana gũkorwo tũgĩcokia ciũria icio ciothe. No kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe ndĩmũhe kanya akorwo akĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Karibu sana mheshimiwa. Thank you, thank you, bwana Ngũnjiri. Na reke ngũhe kanya gaka nĩguo ũkĩgeithie mwĩroreri tondũ tũtikĩrĩgaine haha ũguo nĩ kahinda. Ĩĩ, koretwo rĩ kahinda. Na mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka Asante. Studio yaku o rĩngĩ. Na nĩ gĩtĩo kũnene kĩnene gũkorwo ũkĩnjĩta. Wa kerĩ nĩ kuoya mweke ũcio kũgeithia eroreri othe harĩa marũma Kameme. Na ndĩmere mathiĩ na mbere gũkorwo haha tondũ ndiũĩ kana nĩ tũĩ history ya ũmemerekia wa Kenya. Ĩno nĩyo station ĩrĩa yarĩ ya mbere kũhingũrwo thĩinĩ wa Kenya ya kwaria Gĩkũyũ. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa FM. Ĩĩ, mwena wa FM. Na ĩgĩtwo Kameme. Kameme nĩ direct translation tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ direct translation ya radio kana kũmemerekia. Rĩu rĩtwa Kameme twaiguaga rĩtũkenetie mũno matukũ macio tondũ gũtirĩ andũ angĩ matũkinyagĩria ũhoro na mwario ũyũ witũ. Na rĩu nĩ ũgũkĩona kuma hĩndĩ ĩyo na ũmũthĩ ũrĩa bũrũri ũkũrĩte, ũrĩa kũrĩ na station nyingĩ ciraria ruga ĩyo itũ na ningĩ station iraria ruga ciothe cia bũrũri wa Kenya. Matukũ macio ndigwĩciria kwarĩ na station ĩngĩ.